Nayo bengi ya National Bank nĩnyitanĩire na kambuni cia ũigithia ta Finsco Africa gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Bengi ĩno ĩheanĩte mweke wa ngombo cia mĩako. Kambuni ya Finsco ĩkĩrongoreria gwaka nyũmba 10,000 mĩaka-inĩ 10 yũkĩte kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na icigĩrĩra ciacio. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia waki wa nyũmba ici matũra-inĩ ĩrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba 250 o mwaka. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na aigithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Phase 2 ya Thika Grove Chania. Thika Grove Chania haria Blue Post dakika 5 kuma Blue Post overpass na turedia broti cia 50 by 100 na turedia broti cia quarter na cia half an acre. Na National Bank nĩ mokĩte tũkathondeka program ya kũnengere customers aitũ period ya kũrĩha ya up to 10 years. That means ũkorwo nĩ ũkũrĩha na mĩaka 10 warĩha only 30% after only paying 30%, or ũngĩrĩha na mĩaka 10 ũkũrĩha ciringi 34,000 only. This is a very great opportunities, especially for us. Nowadays we don't have so many lands, so when you get a chance, you try it out. You know, most of the people feel or they think that land is very expensive. Yes, it is very expensive, but when you have a proper plan, when you have partnership, you reach out to the banks, you reach out to other financial institutions, you'll be able to afford some.